Gĩogethie na mbere na kwĩrorera Inooro TV turarĩrĩria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na twĩna mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ bunge-inĩ ya bũrũri Mheshimiwa Sabina Chege wa kuma kaunti ya Murang'a. Nĩ wanyita ũhoro ũcio he mũndũ ũgwĩtwo atĩa wa maitha wa Kirere wa maitha ranjĩra kama ũgeithie Mheshimiwa Wanjirũ nĩ araria wega thengio nĩ gũtũrehera Mheshimiwa atũtarĩrie ũcio nĩ wa maitha wa Kirere. He mũndũ ũrauga kwanja atĩ Kamau good morning Nyeri PGH services ni mbaya sana. Ukitumwa picha wanakubook after 4 months lakini ukihonga wanakuattend the same day. Yani mahaki maingĩrire nginya thibitari ati ũngĩthie Nyeri PGH kuhũrwo mbica ũkũrwo rĩu we no tũkũhũrire mbica mweri wa 6 no amahe kĩndũ kerwo roka ũka tũkũhũre mbica. Corruption thĩinĩ wa ũgima wa mwĩrĩ na harĩ na message ĩngĩ Mheshimiwa ngwenda ciandĩke nĩgetha watu ũcokie ciothe hamwe. What are they doing to stop NHIF from charging double as penalty in case of late payment instead of 0%? For example, NSSF charges 5% for late payment. Haya, nĩrakuona mũndũ gwĩtwo Madam Jai wa Kĩwota pole sana mũgĩthiĩ kũhũrũkia brother yanyu ũgwĩtwo Joyfrey Mũrĩithi Ndegwa kũrĩa Ng'arua Laikipia West. Nĩndona ndũmĩrĩri yaku na pole sana. Kĩarie wa Waniga arakũgeithia Mheshimiwa akoria atĩrĩrĩ nĩ ambunge igana nĩ atongoria igana nginya we ũngĩthiĩ thibitarĩ ya mũingĩ gũthondekwo. Ta rĩu no ũthiĩ thibitarĩ ya Murang'a ya mũingĩ kũrorwo igego? No thiĩ aikorwo ndagĩtarĩ kuona hau niho rĩu njugire ũhoro wa tũracoka na makinya mana thutha handũ wa gũthiĩ na makinya mana mbere. No kũringana na proposal ĩrĩa tũrĩ nayo ta kamĩtĩ nĩ atĩ nĩ tũkũgacĩrithia thibitarĩ ciothe cia mũingĩ ĩyo nĩyo focus na mũno mũno ona kwambĩrĩria kũrĩa matũũra-inĩ maitũ tondũ rĩmwe ona thibitarĩ cia mũingĩ nĩ hagĩa thĩna rĩngĩ gũthiĩ wakora raini kana wakora andũ nĩ aingĩ mũno koguo tũngĩnina raini twambĩrĩrie harĩa o harĩa thĩinĩ wa icagi-inĩ citũ dispensary nĩ kuga nĩ tũkũhũthia raini icio cikorwo ciĩ thĩinĩ wa thibitarĩ icio cia mũingĩ. Ũhoro wa services cia county tondũ mũno mũno makĩria county rĩu ci oversight-agwo nĩ kamĩtĩ ya senate no nyende kuga ona rĩrĩa andũ megwĩtwo mĩcemanio ya BBI tondũ no ĩretanwo kaũndũ kau ka health service commission ndĩ gwakĩaria mũno na nĩ wega andũ meũria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na thibitarĩ cikĩrũgamĩrĩrwo nĩ thirikari nene rĩ na rĩrĩa ĩrarũgamĩrĩrwo nĩ kaunti rĩ nĩguo wega kana tiguo wega reke andũ meyarie public participation ya BBI no njĩre andũ meyarie kana no mende onogo nĩ level 4 5 ũguo cikĩo nĩ thirikari nene na itigĩrwo counties kana mangĩenda atĩa tondũ rĩmwe ndĩrona rĩmwe kwĩna ũhoro ũcio wa andũ kũnegena mũno nĩ tondũ ũrĩa thibitarĩ citũ iraranwo na ndiũĩ kana twadevolvire health na ihenya mũno counties itarĩ na capacity na kĩrĩa kĩnene atĩ rĩu county cina capacity ya kũrũgamĩrĩra ũgima wa mwĩrĩ rĩu tiganie ũngĩrora kahinda-inĩ gaka tiga thibitarĩ ta ya Kenyatta ona kĩrĩ na mathĩna mayo na my teaching referral ĩrĩa tũrahingũrire ya Kenyatta University Hospital na tũrahingũrire rĩu Kenyatta ĩngĩ branch ya kũrĩa Othaya na Mathare na spinal injury thibitarĩ ciothe ciothe ciĩ rungu wa governors koguo itirĩ rungu wa thirikari nene koguo he ciũria tũkwenda twĩũrie nĩguo tuurie tũkwenda tũhoro ũgima wa mwĩrĩ. Double payment cia NHIF ĩyo ĩrarĩ proposal ĩrĩa ĩrarĩho atĩ wona wakorwo ndũrĩhĩte ũkarĩhio 50% na ũgacoka ũkarĩha mwaka mũgima hau niho double payment ĩrokagĩra na tũrĩa njugire ĩyo ĩrarĩ proposal nĩyo tũrareganire nayo na ithuĩ ona tũrenda NHIF mauge angĩkorwo nĩ ngũrĩha niĩ ndĩhe mwaka mũgima wagĩrĩirwo nĩ kũheo ka percentage off koguo kamenya rĩngĩ gũkora 20% off ũngĩkĩrĩha mwaka mũgima angĩkorwo rĩkĩrĩhaga mweri wakĩrĩha cio 500 angĩkorwo nĩ ũkũrĩha rĩ citagĩrĩirwo kũhĩtũka 5% onogo no penalties tondũ andũ arĩa tũretia mbeca nĩ ahinyĩrĩrĩku mũno ningĩ tũtingiuga nĩ tũkũmahinyĩrĩria tũhana tarĩ kũma penalize gũkorwo mena kandi ya NHIF na wĩici nĩ tũkũgwetete ũhoro ũcio wa NHIF toguo ũrauga andũ makerwo he mũndũ wĩtagwo mũtetezi kauga nĩ meragwo na mũndũ athiĩ akome wĩna homa na koguo he bata nĩkĩo njugire tũthiĩ digital nĩ tũgũ-support NHIF mahote gũthiĩ digital nĩguo kandi ĩkĩranwo ũngĩkorwo ũrakidiagonize homa rĩ ũkĩrwo ũkome rĩ ona system ndĩgũgĩkĩrwo kũrĩa oneka ũrĩa gwathiĩ na andũ maririkane na nĩkwenda kũmaririkania wega wathiĩ thibitarĩ tiga gweterera atĩ rĩrĩa ũima nĩguo ũkorwo na kandi ya NHIF onania kandi mbere tondũ kandi ya NHIF nĩ ĩrĩhagĩra outpatient na inpatient koguo thiĩ wonanĩtie kandi ĩyo tondũ rĩmwe nĩ tũrekwo double payment we ũgathiĩ ũkarĩhio ũgacoka kandi yaku waneana ningĩ magatinia mbeca ingĩ kana ũkerwo ĩhĩ NHIF yarĩha 5,000 ongerera 2,000
menya wega na tũrĩ NHIF makorwo na communication department njega hakoragwo na karatathi ukamenya ongorwo nĩ x-ray ici nĩ mbeca cigana na ikavaga ongorwo nĩ chemotherapy ici nĩ mbeca cigana ongorwo nĩ wathi gũthambio higo ici nĩ mbeca cigana ũguo nĩguo tũrenda guo kwĩna clear communication. Nĩguo thengio nĩ wagithio nĩ mũndũ gwĩtwo Katunge sauti ya wanyonge kutoka Mathio ya Murang'a. Katunge namjua sana, asante. Mheshimiwa ni mama mzuri na hananga maringo ati nduri mwete wathie ground kuri andu. Mwalimu Kimiti wa Muriu onake ni akugeithia na ruga ndereti ni njega. Thank you. Kamau uria Mheshimiwa Sabina NHIF ndirugamagirira maitho na magego niki na ni ciega cia mwiri Njoroge Turokadero ona ni ndaiguira hau ndiroi gwiciria ikoragwo na packages auto insurance wendi we ure insurance ikaga hihi ugikorwo ni kwenda kurugamirirwo indo icio maitho na magego indo ta icio ikoragwo ukiongerera kihikanyamu kanini riu package ire tugukorwo tukinena cia NHIF igukorwo cikiri ukirwo wareha 500 mweri cikurugamirira kina aikorwo hihi ni ukiriha 1000 mweri ri ni kurugamirira extra na nikio uronete turona schemes nyingi cia NHIF iria irakinyite hakuhi 80 wakora uyo rero wewe civil servant ni kurirwo kina tondu yanyu ni itikiritie uyo akero ru turenda ikorwo i clear tutikagĩa na schemes igukira ithano. Haya good. Kama utajuriria mweshimiwa mugeithia no muri atiriri head president okite kirwara na president ni ogire ni akurekia thibitari ya Kirwara na hende ya mathiko ma maito wa Peter Kenneth uhoro uyu hihi wakinyire kwa thibitari ya Kirwara uhoro ucio ni twarumirie na muheshimiwa ugwitwa Ndwatu wa Ngugi na twithii kwa ministry na ministry ni atumite andu a public works ona kiumia kirahitukite ni marathiite kuu na mararora thibitari na president roigire mbeca ciumite kigene gitagwo ya sports fund icio ni kurugamira gwa kurikia thibitari iyo na thibitari yo ni koretwo gya kuni county government ko no compliment wira uri koretwo gya county government no tu ina special ihu ria mwanya kuri minister mongerere horo wa theater to he maundu mamwe matari consider ria thibitari yo yakagwo ni gwikinya thibitari ya kirathi kia level 4 at least thibitari gukorwo ri njega koguo ni turumiririe horo ucio na ni yathire ginya kwira cabinet ne kihitukio koguo ndocio no urathie na mbere. Haya tukiugaga ati Kenya kwina unyihu wa madagitari. Good morning Kamau, asante kwa kuleta mheshimiwa tondu ugima wa mwire wina thina fiu. Then muthuri wakwa ni dagitari amesoma hata akona masters. Sijui kama ni vile yeye ni Muganda, waketio ni Muganda, hapati job huku Kenya. Hata kwa university kwa anaweza pia kuwa lecturer, but no reply. Nahitaji kusaidiwa. Muthuri ni dagitari ni athomeire no ti wa Kenya ni Muganda. Huko tukutiandikaga andu aje ni kuri category tondu we dagitari no nginyo gukio register na board ya marigitari guku ndio ya registrate overall no remetaratara yayo koguo no nginya akorwo no nginya thie register na board akorwo ni register na board ya marigitari wakeri gwiciru mawira ni ma advertise to maigi tondu ndauga tu na thibitari mweru riu wa Kenyatta University ni mara advertise te marigitari maigi muno ni makiuga marenda dagitari wake counties ni radikana ingi murenda kanoge agiginyane na thie ko haya ni kurikia turarikia twina ndeka igire tu mundu rauga Kamau kwaja thibitari no ya Nyeri na mathina maingi muno Nyeri PGH kwende murikwo tamenya ma uthiaga Nyeri thibitari na hindo ni miscarriage ukerwa ati ni ndawa aruta kai dagitari ndangimenya mundu wa kuruta ihu na mundu wa miscarriage gwiciria Gavana Kahiga na deputy wake Karo Karugu ni mekwenda mathie na macere bau ni mateta na gwiciria committee of the Senate ajue ginya Senate Kenya kuri araiki pia ni wa committee wa Senate ya ugima wa mwiri ni mekwenda marore mateta macio tukirekereria mheshimiwa tukirekereria he mundu rori atiriri ni Njoki kuma Kiambu Njoki aroria ni no hote mundu no arihe BHC NHF ori mu handu ha matano mwe no rihe kari hata ngiri no rihe na nikio turogo ona ni ngiri 3 tondu citigikiraga mwana 5 mweri koguo ni ngiri 3 kwa mwaka koguo ngikorwo wina cio no thiuri nikio turogo atiriri andu mangihota kuriha ri ona makihoga 10% off makigwa ni macokerio guko ni kuriha nego mbeca cio NHF ikaga atia nacio mbeca cio no cirehaga thibitari nacio na ni makoretwo ona kwigero igeragwo ni ateti asa tondu NHIF ni makorwo na mbeca cio cia makorwo makiheo ni thirikari menya thirikari no meongagirira mbeca kuringana na scheme taru cia andu akuru scheme ya andu akuru ni koretwo ina thina munene muno ne mwe tu kwenda kurora niguo akuru itutero twamerie kuma miaka 70 makorwo makiheo urigitani hatari marihi engi mena tukandi tutiraruta wira njiri akuru itu ni turarora uhoro ucio reforms ici iroka ni gutigira tukava akuru itu na nikio wonaga kire gituma mundu ari insurance no ukuru ndu kurwara we no mbeca ciaku ni karugamira mundu uria warwarire na ngwiciri makoretwo magika wega tiga no tuthenya tu tukoretwo twitu ni thengio mheshimiwa Njoroge toka ndono kuita magego ma gwikirwo
Leo kama uri. Njoroge wa Githinji agĩũkaga na magego maya ma gwĩkĩrwo. Reke njĩtĩkĩrie njĩre atumia othe a ndigwa a Mũrang'a. Rũciũ nĩ ndĩrenda kũmahe thigũkũ ya Valentine harĩa Kĩmĩrori. Aya. Tondũ no amenya rĩu ũhoro wa wendo nĩ ũgĩũkĩte na ingĩ nĩ magĩtigĩrwo nĩ athuri ao na matikĩonaga mũndũ kũmera nĩ amendete. Na ndĩ ta maitũ wa kaunti ndĩronire Valentine yakwa ngakorwo ngĩgĩa na kahinda ga kwarĩrĩria na atumia a ndigwa na to kũgĩa na ihũa rĩa Valentine. Tuge na mutaratara uria tuguthondeka sako nene tunyitirirwo ni andu metagwo Women Enterprise Fund, Uwezo Fund na nitukorwo turi na nginya andu abinda moke mamaririe tondu ingi ni mahinyirikaga riria matunywo indo ciao twakorwo na mawakiri na maririo ni atumia na makoretwo mari atumia ndigwa kwa kahinda karene koguo mutumia othe wa ndigwa wa kaunti ya Murang'a ucio tugacemania haria Kimorori kuma thaa 3 turikie thaa 6 twaranirie twendane na hwaine kana rucini cia rucini ni makainuka tene atumia mutigocemania utuku tugocemania utuku twacemania thaa 3 cia kiroko tuine tugoce Ngai hamwe twakorwo na mathako ni gwakorwo ni tukacinda koguo mundu uterega kuhura banyo kihariirie mundu uterega gutengera riu twakorwo na mahinda mega o tukimera ni mendetwo na Ngai muno ni amendete muno makiria na tuma appreciataga tondu already no mannyitagira micio atumia ingi andigwa kama tiga hiya nini muno ingi matihikaga no nona muthuri agitigwo we ni acaragia na agakorwo na muthuri ni ebangaga na hiya no atumia ingi na makorwo na mathina maingi muno ringi mwana igatirwo kwao na ikiri atia ku haria Kimorori tukagea na ihinda ria kumarikana Ngai ni amendete na mitu kaunti ya Murang'a ni amendete. Asante thengi muno mweshimiwa, asante sana nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na kwaria maũndũ macio waria nĩ maũndũ mega na mabata. Njoroge arenda gũtuonia ũrĩa makinyagwo magego kana ũrenda atĩa? Nderwo nĩ ndagĩtarĩ tũkwarĩrĩria ũhoro wa rĩrĩ. Gũtirĩ thĩna ũragia andũ ta keni. Nona keni gĩkĩ? Na andũ kũrigwo kana mũndũ agĩrĩire gũkinya magego na njĩra ihana atĩa? Ũhoro wa gũkinya wĩkinyĩre na gũkũ guo thĩinĩ rĩ, wagĩrĩire gwĩkinyĩra na njĩra ihana atĩa? Ũhoro wa kũigua thithi magego, na ũhoro wa kũremwo nĩ kũruta gĩko kĩrĩa gĩkoragwo gatagatĩ wa magego thĩinĩ. Macio nĩmo tũtũkĩrĩria na ndagĩtarĩ irũgũ na no thiro muona kũrĩa ma ũru gaka nĩ kanua ka mũndũ. Kanua ka mũndũ gako kahana ũũ. Ona gaka. Nĩkĩo nĩ tũtigwo na ndagĩtarĩ irũgũ. Ngũcia nĩ twarĩkia mweshimiwa. Twarĩkia no njĩtĩkĩrie njĩre andũ a Murang'a atĩrĩrĩ. Program ĩrĩa tũkoragwo nayo ya gũkorwo tukioya youth aitũ technical training ya April ĩrathiĩ na mbere na tukahinga kwĩyandĩkithia mweri 28. Koguo mũyuthi wa Murang'a ũngĩenda technical training ĩratuĩka kũrĩa Mĩcuki tũroya youth 400 arĩa tũgatrain mweri wa April. No athiĩ office yakwa Keno na no aranirie na Ken wa Muthithi heana namba yake ni wa Muthithi heana 0727 172325 nego 0727 172325 mũyuthi wa Murang'a onogoro warĩkĩirie 8 na no ende kothi ya moko ara marĩkĩtie form 4 turenda kũmahe ũhoro ũcio wa kũgĩa na ũhoro wa kwĩrũgamĩrĩra nĩguo mahote gũthiĩ kũrũgamĩrĩra na family ciao. Haya, thank you muno, thank you mweshimiwa wathiĩ mathiko mahe pole sana. Nĩ mweshimiwa Sabina wa Chege maitũ wa county niwe wokire na rĩtwa rĩu maitũ wa county na maitũ ndacenjagio. Ndagĩtarĩ Peter Irũngũ magũkorwo na Njoroge wa Gĩthĩnji makĩarĩrĩria ndeto ĩyo wona Njoroge atũhutĩria ya magego. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na kĩndũ thũire no mehe cia ngoma.